kuri andu ndiratureinite thutha wakwa reke nyambe menye kana hindi yothe tuikarite nao kana manjui na no gukinya kanitha ta ici hana kwi mundu utirite ni kwaririo ni cuwe wa murimo akaigua na akaiguithika no nie ndanjui aria meguku muthi ni aria manjui. Praise the name of the Lord. Aria meguku ni aria ndukana makio tukorete gitikira muikaranite ringi he mundu mutirire ucio ndanjui. Jesu akenda kumenya kana andu aya ni mamui aya enao kwanja kindu kia bata kwamba kumenya kiti ni andu aya otongoragia widows kana makui tazama eko Jackie wangu Mathayo 16 no muture na murata na ndakui no ukorwo wina aciari na matikui na nikio ndirerire andu angi hindi ngira ni nguonete mundu ungi akofetie kaundu kau agakandika na ndirau kaugite handu ona mami wanyu na baba wanyu sami tiga kumeraga maundu maku mothe tondu we omeraga tondu wi mukenu no mamu wanyu agathi gucea na aratake na matimwendete athi ukera mamu wanyu ngai mami ni ndirahika ni nyonete kanda na ona ndiri guku imurimo mami wanyu rucio na ngoro yake ngenu o uwe innocent kiama-ini gia atumia Jesu akumio Jesu agocwo ndamwira miri ni onekanirwo ni ngai arahikio ni mwanake witagwo Jefuro wa haria murimo ona ndaikaraga guko ikaraga murimo aria mamu wanyu akera andu aria matamwendete riu andu acio matamwendete nio mathiaga kwa Jefuro miri akaringirwo bomu maundu mamwe hithaga aciari anyu reke magakinyanagira we ukwira mamu wanyu ni uraka aken athie kanitha kwanja atumia akuru matire thiri urothoma kanitha ya mamu wanyu ucoke kwirwo ageni marugame wage kurugama no nginya hugure ekago tondu nuguo mombitwo. They will go and share a source of your blessings with people who hate you. Bwana Yesu atukuzwe. Mamu wanyu kira oguo kia kona kwa igira ngari oria ni awe no kamwira mami ni yakwa ngai ni andathimite na ngari na wagire kunjira nikio kigura tondu angiathire kwira andu. Jesu akimenya kindu kia mbere ni ngwenda kumenya kana andu aya tukoragwo nao ni ndimoi niki giatumire Jesu ende kumenya mundu uyu kana andu aya ni mamui. Seraga na andu marakumenya andu a ngai seraga na andu spiritually seraga na andu marakumenya financially seraga na andu marakumenya socially seraga na andu marakumenya auta wikora bara we wika weciritie no aceraga na andu makui. Jesu nikaria na arutu akere Mathayo 16 Mathayo chapter 16 kwambĩrĩria 13 nginya 19 tathoma twambĩrĩrie Mathayo 16 from verse 13. Matthew chapter 16 from verse 13. na rĩrĩ rĩrĩa Jesu na arutwo ake makinyire rũgongo rũrĩa hakuhĩ na itũũra rĩrĩa retagwo Kaisaria Filipi akĩũria arutwo ake atĩrĩ andũ moigaga mũrũ wa mũndũ nũ? Tathikĩrĩria Jesu akĩambata na arutwo ake magĩthiĩ gatũũra getagwo Kaisaria Filipi. Rĩrĩa makinyire hau tondũ Jesu nĩ amenyaga ndatigĩtie matukũ maingĩ akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ na nĩ ngũmũhithĩra nginya njũke harĩa ndĩroka ngũmũhithĩra nginya njũke harĩa ndĩrenda tondũ nĩ ũrenda mũnyite. Jesu akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ngoragwo na arutwo 12 na andũ a 12 niĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo manjũĩ mũno na tondũ ndorete gũthiĩ-rĩ nĩo mangĩmenyerera kĩrĩa gĩ gĩakwa. Hallelujah. Rĩrĩa ndathire UK-rĩ ndetire atongoria kwothe a kanitha ngĩmaikaria haha ngĩmera niĩ ndathiĩ bũrũri wa UK na mũndũ wanaingĩra ndege wĩ witũ na ngai nyamũ ndĩthiaga haha nyamũ ĩyo tũkamatu maita mana
kundu gutakoragwo kindu ni nduma theri aria mari moimagara na ndege ni moi nduri kindu kingi wona gugutire miti tuone miti wone nyoni kindu hiki ona ni muraika hai umenya injini ni anja gwika nduri kindu kingi ungiona wonaga nduma na mugambo wa ndege nginya muri kinya mathaa 14 ndetire atongoria angi mera atiriri nie ni ndathie bururi wa kuraya na muthindo ibikaga kiria ndamuthaitha ni mumenyerere kanitha ni mumenyerere kanitha tondu ona ingithie njaga gucoka rega seo niwe ngiturio kanitha yambiriirio ni Bishop Ben ndio ali Pastor Ben iyo niwe ngiturio rega seo nikio rimwe muona ndaka na social media mukarigo hey Bishop akana niki nikugitira kiria giakwa tondu aria mabati gukorwo makiriria ukigitira ringi makirite ndukanareke mundu athake na kiria giakwa Jesu akimenya atiriri haha thutha ndina andu haha no tondu ngirie guthie nigetha menye kana manjue tondu ndungigitira kiria giakwa utambite kumenya you have to know me first akiuria arutwo ake atiriri andu moigaga muru wa mundu no otorio na guku kanitha kungiurio Bishop Ben no uroria andu guku na microphone wigura ngeheo matuhuhu torio cio ngi nie ndiu murie ta murore muri we nie ndiu murie nie ndiu guku kinengera andu microphone umorie Bishop Ben no ongeheo o version ya ndo tofauti ona kuri mundu wikaire guku na angikwira ndaiguire ni aongeigwa ndaiguire ne guku no tuire nake no ni miaka 3 irathirire no angikwira njiguaga no ego kamenyaga ona maikaraga na mutumia aku muhutagio kamwira yuga ndio sofa no ego koragia mundu nyambura to no ko mwikara na ciko haha na tungimuria nyambura wa muthoni ta tutaririe nyambura wa muthoni no tungiheo matuhuhu make Jesu akimenya ni kwenda kumenya riu tigana aria mekuria ndirenda kwambia naya tutindaga nao akiuria atiriri andu moigaga muru wa mundu no nao makimucokeria atiri amwe maugaga ati we ni Johana Mubatithania aigwe na ni arutwo ake atireke ngwire muhonokia horera hold your nginya meraga Jesu hold your horses hold your horses ni kuri andu moigaga wewe Johana Mubatithania angi makoiga ni we Elija na ni arutwo matindaga nake hau angi makoiga wewe Elija we andu ni tuiguite ukarigwa atiriri hindi iyo moigaga etagwo Elija ri o maregire kumera niki we ti Elija haleluya Oresiro na bara ici tuhuragwo online cinenehagio nia o andu aria twina tondu merwo Ben ni Elija matithia kumera Ben ti Elija koretiria bara cia muturire waku inenehagio no o aria muriaga nao o aria muceraga nao na mwihumbaga hamwe tondu maigua handu retwo Elija matihiuhaga kuga ucio ti Elija tondu andu aya no maiguaga andu aya makiuga ni Elija ri ni atuiguite mandiko-ini arutwo mamera atiriri aca ndetagwo mundu uria wanenehirie bara yaku no uria wanete kiande giki aririre urire witia ndio tabatie gukomera tarora kiande kiu murigainie kwanja ko niki inamuhani wiki ande devi utabatie kuririra tondu kiande kiu ureciria ni kiande no yo ni radio recorder ni recorder wiki ande utabatie kuigirira mutwe ono ikona maithori mahana ate kaborire ukiumagwo ni ngoro ukero ndukomere ha ndikwenda kuritia differences waku kutabati ndakwera kama Francis yarwaga nginya kamwira ri motiga to ne ameraga ti Elija giaga na andu mariguaga wetwo Elija makoiga ndwitagwo arutwo me hau
nio marera Jesu kuri moigaga we Elija kuri moigaga we Johana no hatire handu turaigwa makira andu acio horera itumwire etagwo ceraga na andu mangihota kuga uyu ti ng'ania uyu ni George wa uki yuko na andu mangiuga uyu ti ng'ania. Hallelujah. Makimwira ni turamenya goko ni tuiguite he kundu witagwo Johana Mubatithania na he kundu witagwo Elija na wange makoiga ni we Jeremia kana umwe wa anabii kona kwina angi maraugire we ni we Jeremia kana umwe wa anabii nacio ni aria Jesu atindanagia aria taumanagwo nao ikuhi aria bataga nao nginya kirima kia Mitamaiyũ gwika atia kuhoya. But that is the revelation of who Jesus is according to them. Ero cio ngi waigua ndi Elija ugaga ni ndire Elija. Hallelujah. Tondu hau niho bara ikaga atia yukagira nenehagira hau niho ndukanethe andu angi bara yukagira vero na ndukanecirie ni wa Jimmy wokire kuhe ndeto ciaku heagwo ni uramurare na keira wa Jimmy mutirigaine ucio niwe ukaga kunjira we Elija ucio niwe ukaga kunjira we Johana Mubatithania na nikio Jesu atwire matu akimenya inyue ni ndaigwa uria mwanjia kwaria kiria gigiakwa gutiga ndakimenyerera Kamenya maundu macio ambagia kumenyerera kiria gigiaku to Jesu ambire kumenya angikorwo matinjuiri kiria gigiakwa ri mangimenyerera atia. Jesu agicenjia o rimwe Jesu akianjia gucenjia agicoka akimoria atiri inyue muaga ndiyo bas ni twatigana na andu riu ni tuma kwi andu tia bata muno maundu-ini macio riu turihe inyue arutwo a Jesu andu akwa utuko na muthenya andu aria ndutaga daimono makona andu aria ndanahonia kionje me hau riu turi kuri inyue ri mugaga ndio riu ni tuma kuri andu riu turi inyue nake Simon Peter akimucokeria akimwira atiri athikiriria akimucokeria ciugo ici akimwira iro cio gikumenya ni kwega ndumwire wega mwire kumenya ni kwega ucoke mwire kumenya ni kwigaira. Simon Peter akianjia ku address Jesu akimwira atiri ici nicio ciugo iria Simon Peter ire Jesu we niwe Mesia muru wa Ngai uria uri muoyo. Let me tell you how you address people is very important. How you address people is very uria address agadu Tom is very important. Akoro mundu etagwo Professor Kahwae Magunando mwetiogu. How you address people is very powerful. No address aga mundu taruni ni mwe wa muthuri ukimwita Kamau ndimwitaga atia Dagitari Kamau. That is an honor in his life itakehera. That is an honor na nikyo muiguaga ngimwira nie murata wakwa wothe tumanetie kuraihu na no anjitaga kiengei so ti murata nie negwiraga tina uru ni riakwa na thukumete nario miaka 16 no riu ni ndageire ritwa ringi ritagwo Bishop Ben no ngihota wongerere QB riu tondu no agweta uguo no akua. How you address people is very important. Na ni kuri andu uka address uria kwagireire magutige haria hagireire. Mutina nyita ni kuri andu uka address uria kwagireire magutige haria hagireire. Ndiragira kanyamu kangeni ni nyete kwirorera TikTok. Nyete kwirorera muno ni menya gora kurathi ndukanecie ndindi mundu mukigiriru uguo.